cia mwanya muno makiria nenda kugeithia mukira ngeithi ciakwa hwaini wa umuthi amuguku ni kwa Njata TV utheri wa ruriri odumwe na Njata FM na nitabarira iria twendete muno mitugo na unduire wa ma wa Mugikuyu gakuria wa mukire ngeithi ciakwa kuma riria turiganite nawe ni ciumia igiri ithirite kuma riria turiganite nawe na nitwarikia guka muthenya wa umuthi ni njui ni utwagite muno amu mahinda ni ma mwathani na mithenya ni ya mwathani na twari tucemania muthenya wa Thursday twakwiriria ati nitugucemania no tutihotire gucemania nawe thiini wa tabarira ni tondu wa maundu hitu tangihotire gwithema no Ngai witu tukamucokeria ngatho ni gutuma tucemanie muthenya wa umuthi uguo amukire ngumo na ugoci na ni ngatho ni ngwiraga ukera ucio ungi ahingurire Njata TV odumwe na Njata FM nigetha tuthie na mbere na kirira giki amu mutarani witu ekinyite thini wa studio ni wega ni tondu ni gutuhekirira na ni gukorwo gicokia ciuria citu na guku no kuo ungituma kiuria giaku no cokerio wega uri hau ikarite thi utume kiuria giaku cokerio kuhitukira namba yo hau TV ni yaku kifugo mugwanja kifugo imwe mugwanja 0701 171717 tuma ndumiriri yaku turatomukira wiku twire uratomukira na njira ihana atia na nitugukorwo tugikenana ona woria kiuria giaku nitugukorwo mutarani witu guku nigukorwo ngikuriria nigetha gucokerie wega ngwenda ndimunengere kanya gaka tugeithie atwire ciumia igiri akoretwo hana atia na ndirona ni mumenyerere wega na nie njitagwo James Kairo na wi muhoro mutarani witu niguo kuma ririgana ni ndeithitio mwenenyaga niguo ni yakoretwo mbere yakwa thutha no motho niguo na kangitira reke njuge motho no matho wakwa wothe ni akoretwo angite mbere niguo na nikio gitumaga njuge o muthenya ni thayo tondu wega no tiriri wake niguo cio raria nawe ni Gikuyu gitau wa Ng'ang'a wa Mathu Muithiegeni wa mbare ya Njano nie ndi muihwa na Ambui mbare ya Mbu nie ndi wa Mwangi ngaciarwo ni Maina ngaciarirwo Rari gatura kanini getagwo Gatamaiyo ga Thamaki gacoka ngatuika muturi wa itura ri Kiambu kuria kwa mbare ya Muthi kurigania na gwa Kenda na nie ndi mundu mukunure ihiriga Kenda Muiyuru aramatia thingira no muthenya ni njuga ni thayo niguo ni ngatho muno tondu wa gwikinya muthenya wa umuthi na turacokeria Ngai ngatho ni tondu ni ciumia igiri na ni atutuite matigari make niguo na twarikia gucemania hwaini wa umuthi na ni ngoretwo ngihurirwo thimu nyingi muno na ngorio twamweterire mutiokire niguo ngeithiria mutarani na ona ngiukoguo ndacemania na andu aingi muno na ngiitoi makamenya manjiro thigeithie muthuri ucio muno no mwire akinye o hau na ni utuheaga kirira kiega na tugakinyita na micii mingi muno ni iteithikite ni tondu wa kumenya kuriha mathiri na kumenya mathiri mekuo he mutungatiri ugwitwo mutungatiri wi kuria mwena wa Githunguri ndikurikana ni twareke wega no ni nguririkana tugithianga aranjirire ngugeithie muno na aranjira ario mutungatiri ugwe mutungatiri ni mararihire thiri urariho wa ngomi na mundu utaretwaraga na maguru aretwara na maguru ucio ni we Ngai Kairo mundu uratuire murwaru mware wa nyina arahona ni undu wa kuriha thiri uguo ni thiite na mbere ngimenyaga uguo ni kuri mathiri ma ngomi mekuo na mangirihwo maundu ni mekwagira na uguo no nginya mwiroreria menyete na tukamenya mathiri na maundu mangi maingi muno twatigani thiini wa unduire witu uguo amukire ngeithi icio na ingi nyingi muno na wamukire ona uhoro ucio ati eroreri itu ni matwendete muno na mendete tabarira ino na njira ni thayo niguo reke njuge Kairo gutiri undu mwega ta mundu hindi iria ekuona agitura muturire uria mumumbi arongoreirie niguo muthuri murata wakwa na ekuku gwetagwo Kamukunju wetagwo wa Mutiga na hindi mwe ni anjirire akinjira ati ungitura muturire-ini wa muhuro wa riua utegwika undu uria ukoragwo Ngai haririirie thiini waku niguo we wonaga ta gutari Ngai tondu Ngai akoragwo agigutara ta muremi nawe ugekagira kio niguo ni wega thini yo nyina witu
na kĩo niwe ithe witũ nĩguo koguo tũciarithanagia thĩ na kĩo nĩgetha tuone matunda uguo nĩ kuga thĩ nĩ wĩra ũrĩa ũhetwo Kairũ nĩguo ongorwo we wĩ mũnyugi ũgetĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa ũnyugi waku ũkaũhe kĩo nĩguo nake mwene Nyaga agagĩkuonekanĩra so niĩ nĩ ngenete nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa njiguaga mawĩra ma mũthemba ũcio rĩu nyonaga Ngai mũtũrĩre-inĩ nĩguo na ngaigua ngoro yakwa yakena nĩ nduganĩte na andũ aingĩ mũno mena mawĩra ma mũthemba ũcio nĩguo ona na aingĩ mahũrĩire na mũndũ gwĩtwo Mteja wĩ kũrĩa Maĩ Mahiũ wĩhe hinya ndungata ndĩrĩaga mbara nĩguo mũramati ndarĩaga mĩigua gacĩra gake wĩhe hinya ona ithuĩ tũtirĩrĩirie gũkũ mũhuro wa gũkũ gwĩtagwo Kabete nĩguo no tũratũngana na maũndũ marĩa tũratũngana namo no nĩ tũhoyaga mwene Nyaga tũkamwĩra ndakanareke tũhĩngwo nĩ karĩbĩ ona kana gatindiri koguo ithuĩ tũtiramaka nĩ tondũ wa kĩhuhũkanio nĩguo mwene Nyaga arĩ na hamwe na ithuĩ gũtirĩ nganja nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩguo Ngai tũtinareherwo nĩ mũthũngũ twarĩ nake nĩguo Kairũ nĩ ũndũ wĩ kĩeha kĩingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa ũkuona na rĩmwe mũndũ nĩ agire kũrũthagĩrĩria maũndũ ũguo ũgũthiaga gũkua ngoro kaigua wacokwo nĩ thayũ nĩguo atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkwaga gũka Thursday ĩmwe ũkona message nyingĩ mũno ũkahũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno ũkĩũragio nĩkĩ gĩatũmire mũrege gũka ũkamenya he mũndũ ũkoragwo agwetereire nĩ tondũ nĩ harĩ na mwako ũrakeka thĩinĩ wako nĩguo ngwĩciria mwako gũtirĩ mwako wagaga kĩrĩa kĩraũgũithia rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ rĩu nĩ hĩndĩ tũraruta wĩra ũrĩa warutagwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai wa Ayahudi na Ayahudi nĩguo kwĩ mũndũ wĩtagwo Nehemia na Nehemia arutaga wĩra wa gwaka rũthingo rwa gũcokanĩrĩria Jerusalem nĩguo hĩndĩ ĩrĩa arwakaga ahũranaga na roho warĩ thĩinĩ wa mũndũ wetagwo Tobias na ũngĩ wetagwo Sanballat nĩguo andũ acio erĩ marutaga wĩra wa kũhũra wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ Nehemia na Nehemia nĩ akinyire handũ no camba akiuga inyuĩ mũtirĩ na itemi thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai witũ nĩguo na akĩrutanĩria nĩgetha ahote kũrũgamia structures nĩguo kĩndũ kĩrĩa tũngĩta atĩ nĩkĩo kĩambĩro gĩa kĩgongona kĩa Mũyahudi na rĩu maita maingĩ Kairũ hĩndĩ ĩrĩa tũraruta wĩra toyũ ũrona tũkĩruta rĩ no mũhaka tũgatũngana na ithuĩ na Tobias na Sanballat na ndoiga ũguo tondũ ta rĩu kwĩna andũ mararuta wĩra mũnene mũno makiugaga atĩ Gĩtaũ na Kairũ mahunjagia gũtirĩ Ngai ndiũĩ kana nĩ ũrĩa ũratũngana na andũ marauga ndeto ta ici ta ndeto icio na nĩ nyingĩ mũno kũrĩa Kamũkũnji atĩ Gĩtaũ na Kairũ mahunjagia gũtirĩ Ngai na rĩu niona ndakira ũguo rĩ kwĩ maũndũ mamwe ũngĩthikĩrĩria ona wĩre Ngai amacokie na thutha nĩguo no he ũndũ ũmwe ngwenda kuga atĩrĩrĩ na ciugo ici nĩ ngwenda gũcirikĩra thĩinĩ wacio nĩguo he mwanake warĩ mũnini mũno ũheanĩtwo rũgano rwake wĩtagwo Ezra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezra ũngĩthoma Ezra 9:10 nĩguo kĩu nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Mũyahudi na Ngai wao Ezra arĩ mwanake mũnini mũno no mwanake ũcio mũnini nĩ arĩ na kĩoneki kĩnene mũno nĩ tondũ mũndũ gwĩtwo Nehemia acokagĩrĩria rũthingo structures nĩguo no he mũndũ wahetwo responsibility ya gũcokereria kĩgongona kĩo kĩene nĩguo na Ezra ndeto iria aririe itiarĩ cia gũthekania tondũ Kairũ wĩrĩtwo ũte mũkaguo na ũte ciana nĩgetha wone Ngai rĩ hau nĩ ũkuona ta haroneka Ngai koguo rĩu na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩmwe nĩ ndaugire haha ngiuga ndũthĩrĩirie mwĩroreri na mũthikĩrĩria ngĩmwĩra na nĩwe ndĩrarĩria rĩu mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ndirakwĩra ũnyende koguo niĩ ndirĩ na ndũgũ na mũndũ na ndiretha ndũgũ na na mũndũ nĩ arũthagĩrĩria ũkwenda ndũgũ na mũndũ kana ũkwenda ndũgũ na Ngai kana ũkwĩrwo we ũrahoya kĩ we wethe ndũgũ na Ngai gũtirĩ handũ ũngĩtuĩka atĩ wĩ ndũgũ na mũndũ na wĩ ndũgũ na Ngai ucoke wethe ũthingu tondũ mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩyo ũrĩmwĩra atĩ haha nĩko gacĩra karĩa ũgereire no nginya arĩgũhaka mai nĩguo koguo no nginya arĩetha ũrĩa gũkũhaka gĩko arĩetha ũrĩa gũkũhaka gĩko nĩguo tiga ũmũthĩ ũkwendaga twarie tucokie ciũria hĩndĩ tũrĩtwo kwaria ũhoro wa kĩgongona tiga nyũmba ya mũtumia kĩgongona nja ya nyũmba ya mũtumia nĩ tũrĩaria na nĩgetha ũmenye ti therũ andũ arĩa makoragwo mena meciria ma mũthemba ũcio mau magwĩciria atĩ mũthũngũ nĩ ũratũreheire Ngai nĩ ũratũreheire Ngai nĩguo
titherũ ũngĩgetio irimũ ũgathiĩ ona ndũkanathie na kondo karĩa getagwo kabini nyamĩkwa ũgathiĩ na nyamĩkwa ona nyamĩkwa ndĩngĩigania to nyamĩkwa no yoywo ũgathiĩ na kĩondo kĩnene mũno gĩtagwo mbawa tondũ ũgakorwo wĩna irimũ nyingĩ mũno iria ithondekaga atĩ mũthũngũ nĩ ũratũreheire Ngai na nĩ worokire gũtwĩra kwĩ Ngai nĩguo ati ũtangĩaria na version ya Ngai wa mũthũngũ rĩ ndũngĩoneka ta kũtorauga kũrĩ Ngai na ndũngĩoneka ta ũreciria kwĩ Ngai ũkuoneka ta ũrarũa na ũmbi wa Ngai tondũ nĩ ũrarega kũiyũkia nĩguo ũthũngũ ũcio no nĩ ngwenda kũria nũ ũngĩnyita mwaki na nguo ciake na ndahĩe nĩguo koguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra kũnyita Ngai ũrĩa wa mũthũngũ rĩ no mũhaka wĩtĩkĩre agũcine tondũ no mũhaka ũkorwo wĩra-inĩ ĩmwe wa mbere niĩ nĩ he Kairũ kaũndũ kamwe ngwenda kuga na nĩguo ngwenda mwĩrorei na mũthikĩrĩria ũnjĩrorere niĩ nĩ nyendete mũno kũringithania Ngai wa Mũgĩkũyũ na Ngai ũrĩa ũheanagwo nĩ Mũyahudi ũroigua Mũyahudi athiĩte kũhunjia Ngai wake handũ Mũyahudi even if kũheanagwo rũgano rwa Paũlũ agĩthiĩ kũhunjia kuri Ayunani Ngai wake na niĩ ndirĩ handũ nyonaga character ĩngĩ ĩkĩheana ũhoro wayo kũndũ athire kũhunjia ũhoro wake no nĩ Mũyahudi warehire ũhoro wa Ngai wa Ayahudi gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ mũthũngũ we nĩ arĩ na Ngai mũthũngũ ũyũ mũndũ ena Ngai na akoma na nyina hena handũ tũraina ndereti mũthenya wa kiumia ya gĩthemba kĩa mũhĩrĩga ũcio he mũhunjia ũraugire atĩrĩ he mũndũ ũraugire atĩ mũthũngũ atanoka Mũgĩkũyũ oĩ Ngai wa Kĩrĩnyaga no na arauga ciugo icio arauga mũthũngũ nĩ okire akĩrehera Mũgĩkũyũ Ngai ũngĩ wĩna hinya mũno gũkĩra atĩ Ngai ũcio etĩkĩtie atĩ wa irĩma Ngai wa Kĩrĩnyaga ndĩraigua ũhoro ũcio wandumanĩra mũno ndĩrarigwo Ngai ũcio Mũgĩkũyũ athiaga akahoya harĩa etĩkĩtie na agakĩmũigua nĩwe Ngai ũrĩa watuĩka ndarĩ Ngai mũnene tondũ mũndũ ũcio augire atĩ nĩ amũreheire Ngai ũngĩ mũnene gũkĩra Ngai ũrĩa etĩkĩtie ona rĩu ũngĩtio ũrimũ wa kiro ta 1,000 rĩ ũrĩa wĩtagwo watani rĩu nĩ ũcio tondũ maithe maitũ manyihaga kũrĩ Ngai makenda ũthingu atĩ Kairũ ngwenda gũkuonia wega mũno andũ arĩa moĩ kwenjera kĩrĩra gĩa Gĩkũyũ rĩ ta nĩ menjere rika rĩtagwo nĩ Gĩkũyũ rĩa mathathi rika rĩa mathathi andũ acio maikũrũkĩirwo nĩ Ngai na makĩheo ihiga rĩaumire igũrũ nĩrĩo rĩtagwo gĩthathi rĩna marima 7 makĩonio nĩ Ngai ũrĩa marĩhĩtaga na ihiga rĩu ũngĩehĩtire na ihiga rĩu na we nĩwe ũgwĩkĩte ũguo wakuaga hau na tondũ andũ arĩa angĩ othe mathiũrũrũkĩirie hau hararingĩrwo gĩthathi nĩ maramenya maciaro marĩa megwĩkwo nĩ ũndũ ũcio rĩ othe mekagĩra mĩkengeria matũ tondũ matikanyitwo nĩ thahu ũrĩa ũkuoneka wa gĩkuũ kĩa mũndũ ũrĩ kĩa mũndũ ũcio atĩ Ngai aikũrũkagĩra rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ũũ atĩ ongoro niwe wĩkĩte ũguo ndũkwagarara na thikũ iria nyingĩ mũno ngĩnyita nĩ 7 ũguo na hĩndĩ ĩyo ũiguaga Mũgĩkũyũ agĩtigĩra 7 nĩ tondũ nĩ araringithania 7 ũrĩa wa kũnyua muma agakorwo akĩmenya Ngai ndacuhaga na 7 even if mũthũngũ okire kũnina Ngai ndokire kũrehe Ngai nona tondũ maithe maitũ marĩ arĩ niho hakoragwo na nĩ njũĩ nĩ tũrĩ na heani moĩ kĩrĩra gĩkĩ wega mũno ona tũngĩthiĩ tũthikĩrĩria andũ ta Kamitha Kanyonga mũndũ gwĩtwo Werũ wa Gatungo ona athuri acio othe nginya wa Kĩrigĩ na Kenyatta gũtirĩ andũ matoĩ kĩrĩra gĩkĩ ndĩraria ũhoro wake nĩ kĩrĩra very open atĩ ũndũ ũrĩa wakoragwo wĩho maithe maitũ matiarutaga wĩra o ũguo ta andũ akĩgu hĩndĩ ĩrĩa wonaga tũkĩaria ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ Mũgĩkũyũ angĩa mbere ya gũthiĩ kũhanda atumia mambaga kũng'othwo ũguo nĩ kuga makamba gũthahũrwo na mbeũ igathahũrwo nĩgetha Ngai amahe kĩmera ũguo nĩ moĩ mbere ya kũhura mbeũ wambe ũmĩiguithanie na Ngai wona warĩkia kũgetha rĩ kwĩ njĩra cietagwo njĩra cia gendi kwarĩ makũmbĩ ma Ngai irio iria magetha marĩa ma mbere rĩ mbere ya
irio icio woete ugethe utware ikombe rĩaku rĩ wambe itwarwo ikombe rĩa Ngai nĩ tondũ wa mugendi nĩ tondũ wa mugendi nĩguo rĩu mũndũ ũcio nĩwe ũroiga atĩ nĩ areherwo Ngai ũngĩ wĩ hinya na wareherwo Ngai mũndũ athiaga kai kũu Kairũ korwo no twende kuorota katarĩ kuo mũndũ arathiĩ ũmaraya ũgacoka ũgatũ wona wathi waiya mũndũ ciringi milioni 1 ũgatwara 100,000 na ikamũkĩrwo hau nĩho Ngai arĩ nĩguo kũgũtuĩka hau tiho we ũrathiĩ ũkaiya andũ kĩrĩa wa maiya ũgoka ũkahakwo nĩgetha andũ arĩa angĩ matikaingatwo wahakwo ũgathiĩ ũgatwara gĩcunjĩ ũkahe ũkona ta wĩ mũndũ ũĩ Ngai mũno ũguo even if nĩ ona nĩwe Ngai ũrĩa ũtarĩ effective yes nĩ kũra tondũ korwo nĩwe ũrĩa nĩ gũkũraga angĩakũraga mũndũ ũcio nĩ ararangĩria kauga atĩ hĩndĩ ĩyo tene mũthũngũ atanagĩũka atĩ nĩ kwarĩ na mĩrimũ yarĩaga andũ mũno yani ugakora ni gati ni kwari na mango ni kwari na ironda cia ndira na tiriu akauga maundu macio mathiririkiire na ngwiciria ni andu ara mareganite na kurumirira yani ni mareganite na Ngai mahuragwo bara ya githemba kiu Kairũ na ninge kwira ciugo ici kwari mirimu tondu murimu ni urimu no nake muthungu aninire urimu agiturehera ndwari kaba murimu gukira ndwari tondu ndwari ni cancer ndwari ni diabetes ndwari ni AIDS kuguo muthungu atureheire ndwari agithengia niĩ nĩ kaba ndware malaria to nĩ ngũnyua mĩtĩ hone tondu yo nĩ nĩ ninjĩkire ũrimũ ndakoma itehumbĩrĩte kaba ndware typhoid iharwo na nyue kĩrĩa ngũnyua ona kaba ndware ohere to nĩ gwĩthamba itegwĩthambĩte nĩ ũrimũ ũguo muthungu athengirie ũrimũ akĩrehe ndwari no ũrimũ ndũngĩũraga mũndũ ta ndwari na ciĩkuona andu ni marayonera ndwari nyingi ndwari ikuo na ndwari utangitwara toguo waigua utangitwara ndungihona niguo gwitikia ati Ngai ekuo na ni ithu ni tuwi Ngai na ni twitikitie ni kuri Ngai munene na niwe uturehire muthenya wa umuthi na niwe tuikaritie no ikaritio na farire no na thiini wa session tene ya Njata TV Ngai ucio munene no yo tuikaritie ni thayo ngoda muthenya wa umuthi turumbuye ciuria cigana na cia mwirori witu twamwirire hindi wengi ati tugucokia ciuria na ndirona ndina nyingi muno tugwikaguo niguo reke twambire na kiuria kia mundu ukunjira andikite na githungu akanjira etagwo Muta kuma Isiri arauga atiriri akauga arotuma kiuria gikuyu unduire wa Mugikuyu akauga ni muhiku na akauga and my sister got married to my wife's bro akauria undu ucio ni mwagiriru kana ni mwega Gikuyu-ini riu hau gutingihoteka uguo Kairũ tondu riri niguo uyu ni mutumia na murume niguo uthoni ucio ni ukurungie we wiki no matari uguo ri muru wa nyina kana mwana wa nyina na muthuri uyu ri ahikio ni muru wa nyina na mutumia wake uguo mahuana tari mothoni meri mahingica no niguo nona mothoni mau matingĩtĩkĩrĩka Gĩkũyũ-inĩ tondu wona mathie kuria ni athoni othoni uyu kana ni athoni uyu niguo uguo ni kuga uria kwagiriire ri uthoni uria woka thutha ni wega uragwo na handu hau ni hekwenda uge muingi muno na mateithio ni Ngai tondu mahota guthie kuraga uthoni uria maguraranie ngoro uguo handu hau ni hekubatara mateithio muno ni Ngai na mateithio ni mundu uwe wega fiu kwenjera uria megwika nigetha uthoni wa thutha utwithanio na andu aria wona matwithanio ri nigetha uthoni umwe utigare umwe ukue tondu hau hamwe riu uthoni uria waigirirwo iguru wa uyu ungi ndwagiriire nda turarithia uhoro wa kigongona kia nyumba ya mutumia riu ungiruthiriria ni ukuona kigongona kiria ni kingi gioka kiaigirirwo kingi iguru ni uthoni woka waigirirwo no uyu wa keri ndwagiriire gwikirwo nigetha uria ugie na gwitira kwega niguo ni ngatho muno mundu giakanjira hai muriega njitagwo Ciku ndina thina nie cucu uria nduitwo tene atindaga kiuga ati akuga atiriri ati kaba itangiatu akauga ati kaba itangiatuirwo we riu ni ati ngika kweheria undu ucio kaba mwiri tu atangiatuirwo cucu ucio wao iyo kiu ni kiria Kairũ twitaga ngeko na ngeko ikoragwo icia mundu ra we muoyo
tondu ni aranyita na kindu gitagwo guthemeka ngoro yake ndirakena ni aramuthemekera ndarona ta mitugo ya muiritu uyu maundu mukinyire kana mwikira wa maundu wa muiritu uyu ri ndaraigua kimwitira niguo araigua ringi na ringi aramuringithania muiritu uyu atwitwo nongi akona uria mitugo yake ni mirungireru maundu make ni marungireru gukira uyu riu angikorwo uria wari na maundu mau ni athire okirinere uguo ni undu mwena kuga uyu wagekagwo ni showeri nigetha ngeko eno emuthengerere ri ekubatara igongona ria kumwehereria ngeko iria tondu kugeka umenye ni ta hindira ungiruthiriria muti hindi urenda kugwa ri wainio ni ruhuho uinaga uguo ukageka ukagamba kakakaka uguo ni kuona ni na watuika wiki uguo hindira showe amugekaga na ciugo iria ri ni akirietire kindu twitaga weakness ni atumire muturira wake ugie na ngathini ugie na miatuka thiini wake iria kubatara kurutirwo igongona na nigetha kirungu ni ngatho muno mwiroreri guku ni kwa Njata TV utheri wa ruriri odumwe na Njata FM ona nyothe ni ndamugeithie nyothe matuthikire na Njata FM na ni ndimwiraga mugatuma ciuria cianyu kuhitukira 0701 171717 tiga gutuma kwina mbeo ya FM tuma kuri onda kuhena nigetha nyone kiuria giaku ni tabarira ya mitugo na unduire wa Mugikuyu ndukae guthii kurahiu ni turacokereria ori